nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ndĩrona mũndũ ũroria haha no wagithĩtie bũrũri ũyũ thayũ mbere ya ngeithi citanoka mũndũ ũratwĩrora kũrĩa ũretwo Mwangi atwĩrora Naikuru tuna Zake Nothia na ndagĩtarĩ Mwangi na ningĩ twĩna Aris Mũthuriti Mwangi andũ maroria atĩrĩrĩ well andũ mena hope mũno na BBI no reke tũkũmakie twĩna Njenga rĩu ti kĩndũ twetereire tondũ principal mwe wa ngeithi aroigire tũgathiĩ referendum tuguo mũtongoria wa mũng'ethanĩro aroigire ũguo kandũ amonire TV twĩre Joan atũthakĩre rĩu koguo rĩ preempt ona kon twetereire report ya ngwĩciria kuma kiumia gĩkĩ rĩu tũkoria kĩũria atĩrĩrĩ haha rĩ nĩ kuoneka ta ũrĩa gwatuĩkire kwĩna thirĩ ũkũrĩhwo ta rĩu mũrararia atĩ gũtiarĩ thirĩ koguo nĩ kuonania tũtiga support deputy president amwe makiuga ũguo arĩa angĩ nao makoiga atĩrĩrĩ ona MOU ndũĩ mwĩhũthĩra kwaga kũrĩha mathirĩ ya 2005 kĩrega kũrĩha ĩhĩ mũkiuga ningĩ atĩ nĩ mũcaria mũkĩrega ĩhĩ Kalonzo mũtũramo mũrakarĩtie tondũ okire kũmũteithia tha ya 2007 mũkĩriganĩrwo nao tondũ mũteti wa njani ũrũgamĩte maita merĩ angĩkorwo president Uhuru Kenyatta ndagakorwo irebebe-inĩ rĩ nĩ mũgĩkũyũ ũrĩkũ ũngĩng'ethanĩra na ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro angĩkorwo nĩ mwarega kũrĩha thirĩ kũrĩ deputy president William Ruto na nĩ mwacenjia gatiba mũgĩcia nĩ mũgakorwo ho mangĩkanyitana rĩ na nĩ twatara kura cia Njenga hairoka 11,306,000 by 2017 ithuĩ twĩna 5.9 arĩa angĩ haha no kũihũria tondũ nĩ 613 Shumari and others no 1.5 million niki kĩngĩgiria atĩ mwĩkore harĩa mwarĩ 41 against K ni 40 whatever whichever rĩu nĩ 44 ndũĩ ngwĩhopu no akĩona gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ tondũ ndiaga ndona rĩu rĩ atumia a Gĩkũyũ rĩ maitũ eho rĩ nĩ mathire maternity na nĩ maciarĩte ihĩ na irĩtu mangĩhota kũrehe rũrĩrĩ hamwe no gwa kahinda gaka rĩ twĩna mũthamaki na rĩu mũthamaki ũrĩa twĩnake rĩ niwe mũthamaki witũ na niwe tũrorete igũrũ ta bũrũri witũ wothe wa Kenya na ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mount Kenya region ndikwenda mũndũ ecirie atĩ korwo Uhuru ndagakorwo irebebe-inĩ atĩ ithuĩ tũrĩ a Gĩkũyũ tũtingĩhota gũikara mathaa 24 twĩhingĩre ndagĩtarĩ he mũndũ ũmwe mekuo he mũndũ ũmwe tondũ rĩrĩ ndagũtinia nĩ rĩrĩ Njenga ndĩrona ta tũrauta wĩra wa kũhunia atongoria tondũ rĩu ngĩarorire ona tũkĩrũĩra multi-party twĩ thukuru twarĩ na andũ terĩ twarĩ na Mwai Kibaki na Gido nĩ tũngĩatarire nĩguo kana tũtingĩatarire 2002 twarĩ na andũ erĩ twarĩ na Muthee na Kamwana na Mwai wa Kibaki twarĩ na Uhuru wa Kenyatta na 2007 agĩkĩra president campaign nene mũno mũtongoria wa mũng'ethanĩro nao no ũcio twĩnake tondũ no tũmwethire na kĩmũrĩ ũguo kuga atĩrĩrĩ well Uhuru atarĩ ho rĩ nĩ ng'ania kana no ũcio mwetha bũrũri wa Gĩkũyũ na Embu na Meru mwaga andũ na andũ makĩrĩ kuo nĩ arĩkũ no gwa kahinda gaka matingiumĩria mũtwe twĩna Peter Kenneth twĩna Kĩraitũ Mũrũngi gavana ũraruta wĩra wega twĩna Peter Munya thirikari nene yaruta wĩra wega twĩna Martha Karua anetia gĩtĩ na anatũtongoria wega nĩ mũtumia wĩkinyĩire andũ mekuo nĩ tũmarerete thĩinĩ wa nĩ atongoria ũmũthĩ ndirikana warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa Jomo akuhĩrĩirie gũthiĩ na kwarĩ na change the constitution movement hau ngona tora Njogotha tondia na andũ mathiũrũrũkire matongoretio nĩ Kĩhĩka wa Kĩmani na angĩ metagwo wa Njenga wa Karume nao no Muthee akirĩte State House nĩ amenyaga atĩrĩrĩ niĩ ona ndathiĩ rĩ bũrũri wĩna andũ na rĩrĩa Moi oire gĩtĩ ithuĩ
atongoria itu Charles George na aria angi ona Moi wa Kibaki makiuga riri ni itu rireka atia rirahituka Moi akihota gwikindira na Moi ni arutire wira mwega miaka 10 koko twari na katiba hindi yo miaka 10 ni aruta wira mwega no eno aikarire nge ya iguru ri niyo yarehire nie ni njui ati umuthi na ndikio turoiga Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe president witu na toguo mwanake muthuri muge haha cira gigikuyu-ini ndungiambiriria kwaria cia thoguo eho emwe ne giti-ini na ni aikarire giti na ni arathana wambiririe kwenda kumuingirira no ni ngwenda andu a Mount Kenya region na andu a bururi wa Kenya tumenye twina njamba citu umuthi no ta wacietherera muno no ona ngiciria muno na magweta hau gavana aroiga rindi mweta gavana tondu ndamuheire kura njita Dr. mukigwa muno na mukihoto niki kiratuma wagweta wega 92 twaina agikuyu eri apparent 97 tutegwetherera 97 mari ho apparent kiodiga apparent maroneka mari 1963 ginya 1978 ni kwani na mugikuyu apparent twarie tokoria muciari no history is always there 63 ginya 78 ni kwani na mugikuyu apparent ule ona kana no ndagitari gutiari exactly ni wega ni kwagaga niki kwagaga niki tondu riri uguga acio mati acio ni kwani na mugai kwani na Peter kwani na change constitution 1966 no 1968 ndimwire JM ndikigwariri acio the riu exactly kwani na no turiga atiri ni kwani na apparent successor uri ati githii gikurukite nginya maguru nderu cihutĩtie nginya nda anyitĩte muthigi thutha wa Mzee Kenyatta ni kwani ati gutiri mundu na contest makauga uyu wehera ni uyu gutiri ndama yariho ati uyu ni Kenyatta Mzee uyu no gutiari na gutire kwagia na nikio gutari thaici kwa Uhuru niki let me explain to the people nuona 1968 Mzee Kenyatta ni arigirwo ni mild stroke Mzee Kenyatta wa bururi na aringwo ri hau niho idea ya kumugaya yoimire na yari so discreet undu muhithe muno tondu ungiigwika ni ureciria kugaya Mzee ni wathira na niho George akithire akiuga atiriri uguruki uyu wa change constitution wathie muno akiuga na githungu Kabete even to imagine the death of the president is treasonable ona ko imagine Kenyatta ati Kenyatta no akue we no waitu tondu treason ya tractor guitu we riu no waitu uhoro ucio wathirire na thi kihora na uhoro githira kire kiagiririe kwage muthamaki apparently mathire magicemania the so called Kiambu mafia macemania ri makiuga tondu turenda guikia muthe no turenda ruga tuhe wega turenda tugereria maiga angigwa giti kingiono ni Tom Mboya ugo ucio ni gwari guoya wa munene mari na guoya muno tondu Tom Mboya was a very trusted fellow wa Muthe Kenyatta na ari secretary general wa KANU na ari over charismatic Muthe angiagwire Jomo Kenyatta around that time mundu ngeire giti ari mundu ucio riu ri magicemania makimwira ke tumuikirie thiri riu ndira andu about a history I have read niguo riu makimenya gato history ni njega macemanirie handu Kiambu mafia makiuga maguthie kwe Muthe na proposal atangirega iretagwo mouth watering mathie mamutwarire kaundu akona uguo akuga ni gia ku ahitukitie moire his son wa mutumia ura wale wa mbere wetagwo Peter Kenyatta makimutua karatathi-ini prime minister magicoka magithie kwe muthamaki makioya Njoroge Mungai makimutua deputy prime minister ura wale minister of foreign affairs magithie magitwarira Kenyatta tondu meciragia Mzee Kenyatta ona muruwe niwe watuika prime minister riu ona angigwa in the event ni akugwa tondu abatara guikia gatiba hindi gutiari ati referendum ati muguthie referendum mwenda kugira prime minister ni bunge it was a monolith parliament very strong no gucenjie clause ya kuga ihe riu prime minister ni gukorwo na ni Kenyatta gutire mundu ngianegenire korwo Kenyatta ni oire Peter Muigai ndimwita Peter Muigai niguo ndimamui RMP wa Juja Peter Muigai angioirwo atuike prime minister ri in the event Mzee ni agwa ri who would become the president definitely ihenya otoguo Muthe ari prime minister bururi utanatuika republic agituika president ri ucio ni gwari mubango no Kenyatta ni aregire tondu ni he could see through them leke ndimwire andu a nyumba nene tigai kuhika ruo tanyagaki ona inyuire ureke ndimwire ndi mwanake wanyu tigai kabisa kuma kirinyaga Embu Meru guikuruka nginya Nyandarua na Ikuru tigai kuhika ruo tanyagaki
Uhuru ndari aroja, Uhuru ndekera macini cio akiaria, Uhuru ndabataraga kwaria githuri tondu oi kwaria gikuyu, Uhuru ndatumanaga akenda undu wikwo, Uhuru ndari aroja. Uhuru by the way na ngugira haha as a president. Ona ngiuga muthe ni akwenda nyararie ngi bururi uyu. Hinya uria naguo no atwe metha. Koguo ti muthiru. The man is not gone anywhere. Tigai kugaya muthamaki emwe. No ne miario yaku. Gikuyu ni ndiriga na nikio ndi haha. Ti miario yake mwe. No ndoi nikio ndiraria ta zaka. Na nduka senior lecturer ndera gugu ranjira vice chancellor. Wacha maneno. Riu ri ungioya Uhuru wa Kenyatta tuge ugo mheshimiwa ari cio igani tugubatara mwaririria ri. To nginya Uhuru akarugama 2022. No atwariririe ona atari na political interest which is even good. Totari tukiga Moses Mwangi niwe tugutua mwaririria wa ruriri metha-ini yo ikoragiririo ni Alice ri. Ruto ni arenda giti twatuma Moses Mwangi agatwariririe. Angihurwo guku akirutagwo iratu akihakagwo gamu na ndoro na maĩ akihuragwo na rurua. Tungiuga ni uguo mutikwenda tugutuma Alice. Alice gutire undu atangeigua. It is even easier to attack a woman. You know that in our politics. Angihurwo na yundu atari aigua akiguaga nginya kwao ko family yao coco wari murogi wa ndama. Gutire undu atangirwo uwi wega fiu andu gutire undu matangimwira. No riu ri hahe na Uhuru angiuga ndakenda gitiri is the best person wa gutwaririria interest ya Gikuyu. Oiga atiri Ruto kara haha ni renda gitini Raila githiwe ona renda giti at separate days we Ruto tatwire atiriri andu milioni 7 ri ugwika atia nao actually Jega, that is what I was saying. Na bera twinayo ri we can negotiate and negotiate very well. Yes. Not even that. Niona njira ka ona gutire mundu mugirie kuma gwitu kurugama giti kia president by the way. Na ndukana igue ona kono muririkane I was very active siasa cia 2012 2013. Na nejwe he andu maiguite tai tondu turai na Kibaki for 10 years. It was very hard for Uhuru Muigai Kenyatta to be a president after following Mwai Kibaki. But we went forth and we convinced our people, but we were able to reach forth to another big community. Na nikio twahotire ku deliver the seat. Even right now, when that time comes, we need ona nikura maraimira very forcefully outside. It doesn't mean we are not supposed to be talking to each other. Twaranirie tukaraga handu tukaraniria tondu kwaraniria ti kutu tikahetũkwo na ithuĩ nĩ mahinda. Ana orire kiuria kiega muno. Nyingi gutingikorwo he mundu urenda giti tondu ni njui ndanetha giti ona gavana anetha giti. Ona kia gavana ndagikiona ati na mwaka umwe. No nginya ũguo araiga ni ka macinani na gathi. Ari okuo. Family no ri okuo no kaiguago no urakigwetwo tondu mundu wa siasa na waigua ndakwĩria haria atukire is according Jega. Na niko wonaga ni ritana ona ngenda kwihitha ri tari ureke ngure thiriga guthie macinani kuingirana na andu no ri ndirathire kuheana basari wa ihura ri ni ndiraiguire tondu niki undu it is in you ukaigua ni wariuka and when you are talking to people you feel good. Wenda kugatiriri mundu witagwo wa ihura and this one is my take ura wera Zak aikare na statement yake. BBI wona ai mahari mawa ihura okono wajikura jikarite nake thiku ici kura macinani turamingo around. Tikuga the Kenya referendum ndengiuka. The question is kiuria gigakorwo gikiriku. Yes niki turacenjia tundu wajiku haria nginya mamu wanyu reke ngwire wa ihura atuoherie gutuoheria ohetie ona imwana ici ona nake tuciite nake cituire cithia na boda boda kana atumia saroni kana atumia maratuthikiriria methoko aria kundu gwitagwo makongeni thoko ya makongo tondu maikara handu thi magetigira guthikiriria ndeto ria rathi na mbere. Kiuria gutirenda kumakanikana ni BBI gutirenda kumakanikana ni punguza muzigo ni ndirakwira uguo ru guhedi haha na ndikwenda kuga no menya he andu mathakaga siasa atiriri ni tuhete mutongoria wa bururi gitio. No, also it is good to be telling him the truth and how people are saying and the feel of the people uria ground ihana. Also it is good to say kiuria kiria giguthinikirerio uguo wa ihura gikamba kioyo ni andu na ndirenda gukura andu ni mathungumuthaga ukoraga hindi matatu citaroka Nairobi cietereire cihuri andu mena kamukunji yao na he uria maragiriria na ugakora nyingi andu angi nyanake cikarĩtie ũguo thĩ cietereire wĩra no siasa cirahũra in their own right. Ndienda gukwira whichever way punguza muzigo wake kana BBI andu othe matirenda kumaka kana iroka kandiroka. The fact is igia ikiuria tuigue BBI yo niki go suggest niki iroka go suggestira Wanjiku igukorwo igwe kuga ati uhoro wa Wanjiku na BBI eno igiuka ri he handu igokania na Wanjiku guteithia muturire wake no ria arathomithia ciana no ria muturire wa biacara uhiana ni ugoka kwaga uguo reke ngwire yaitweka ni ite cia rume 5
Iyo ni mihuhu. Ndakura ndi muhuhu ndakura ati reke yanirishwo we mutiga yahota kuanashwo ati yahota kuanirishwo wiki ino guka athikirie ndege yahota guka kuroncho wiki ino ithikiriirie reke agikwire tondu ugaga andu a Kenya na ni mahuraga siasa siasa iria cikahuro cia bururi uyu no nyumwe ha mutiri na idea because it can take a different turn ukira uria mundu wothe areciria nigu ndenda kuga no ngoro na nigu ndiga no ngoro ati ndirahe BBI kuhinyiriria Njenga akana ngoro ndirahe punguza muzigo kuhinguriria Waihura yuke wajikwa mio eno nayo ituike nene gukira we Waihura ituike nene gukira we Njenga ituike nene kugira so no nginya gwako true ni ndenda atiriri Waihura tondu turaria ruthiomi ruru rwa nyumba ya Mumbi wa mbere njire nyumba ya Mumbi he muciarire imiciarire ni tuigire murothi andu a North Eastern ura mathoma ko marathi nginya 10 kuheo ciana na ithue ko no twarie ma hindi ya twetaga nyumba ya Mumbi iria yari njitei iria twamenyaga twina andu twari 32% of the Republic of Kenya riu mundu gwitwa Waihura ndirecia turari njira 14 ikorokete na nikyo ndera atiriri between 17%. Ngai akarahura mutongoria na ngohoya Ngai ona akorwo ni nie ukajia kwira andu aitu fata wa tukorwo turi aingi na reason ya ukorwo turi aingi na tutige kuyenda tureke andu aitu uria twamateithanagia uria mundu gwitwo Micuki mundu gwitwo Matiba anyitaga Murang'a ngima akamirehe Nairobi akamira this is how we are going to invest for the future mundu gwaka self mundu wendete selfish ruriri nigetha tuikare riri tondu Ngai ni atwendete na ni endete ruriri rwitu muno tuikare turi andu na nikio ndoiga ati ndukae kuga ati andu matingiguana na ni njui ona ithue ona waigua ta urona ta tuhingicanite tungiona ugo ati no tucokanagira hwaini na tucokanagira ria kamuti gatuka no ingenda atiriri tuikare tuyatiriri tutikehithirwo rugamira umweshimwa reke tuikiria BBI ni tuko tukirora uhoro wayo tugicokereria tuko tukiurania atikurero ni building bridges initiative no wachinete icio ingi niguo twakeici ari okuo turaka ari okuo kana gwathire atia tabarira hakimurire kai tuikiria